kireke inuke mucii ringi ona tiga gacohi gake nyuira ri na ri kundu kungiagera ambirie kuhandwo ni muka we ucokete kurega irio na ringi ni njohi iratuma aremwo ni kuria ringi ri ni arianirie nyama cia emu na kuu wika ni ndakwirite uhoro wa nyama cia emu no anjirite gikwira matumbo maguru mahungu mutwe nyama icio ri nicio arihire agitaika ona ni kura mungiura kuria uri acoke hororera njohi ucio ndangihota kindu gitanda-ini nyama cia emu itakiri na vitamini acha haya namba 3 kuria uru kuria uru ti kwa kuria nyama in fact nyama nicio imwe cia indo iria cikurukagia libido na igatuma mundu age na erectile dysfunction ni kwaga kuria tuirio tubacirire na tutire ni atia maboga ndiuka ni mundu tizaga thungu maria maboga tari ona ndaria na haha lettuce ukaria manyamu metagwo nyamu citagwo karati njithi korwo no uhote ukaria mboga iria ci marangirangi iria ya red ukaria ikorobia rucini na hwaini niguo makiingihire makorobea tari haha itu nie nyumite Murang'a mwangi wa iria tutindikireirie makorobia makihana atia o rucini nyonaga nie makari marorete airport ndege 5 Murang'a yuragia ndege icio 5 igathie Ruraya na guku mukerwo atiriri ati ni maguna ngui kai kwi ngite nyingi atia Ruraya magiteng'eririo na niguo ngari icio cia mirana cia makorobia nicio ikoragwo cie nyingi muno Thika Road ndukanaga ikorobia rucini na ikorobia hwaini haya ndimo ikiritwo kanyamu getagwo turmeric igacoka gekirwo kanyamu kangi getagwo garlic igacoka gekirwo kanyamu kangi getagwo ginger igacoka gekirwo kauki kanini ukanyua rucini na ukanyua hwaini ndi urikinyuira kuna muria riu tiga nai na njohi ni njuru haya kindu kiria kingi ni gacuru kega inyue na inyue reke ngwire Karo twina thina munene muno na inyue airetu aya nini na inyue athuri mugithie kuhikia airetu aya nini mwimenyerere tondu mareka uguo akiri na ndwara cia gwikirwo itangihota guthambia thaburia ona ndangenda gukuhia ucuru tondu wa riri arigicoka athambia atia na rwara ni rugucomoka ndukwenda ona kwa waru na ndekwenda kwa marigo na irigo ni riega muno na libido irigo riru kawang'ae gaka kega keru ri ukagutha twiri rucini yarume ndirahe diet ukanyua karuma kawang'ae rucini na kawang'ae hwaini ugacoka ukamenyerera he maboga meho na itukwambiriria na maria moyo spinach materere na managu igatukanio he kiboga kingi kiria na mbemwe gitagwo broccoli kihana cauliflower kiho kia green kiu arume kainde mwire ki broccoli ukaguthaga rucini na thathita na hwaini kiu ni kiega muno ndageria kuga atiriri kindu kiria kingi wagirirwo ni gucaragiriria ri ni thamaki andu ana haha rugurui na ni maiyurire guku gwitu ona ciaragwo mahatha na ciaragwo utuku tondu wa thamaki no curu tigana na nyama cia red gutonga ti kuria nyama cia red occasionally ri no uria itumbi na mutigire kuhenio ati itumbi rimwe meri muthenya umwe ri cina cholesterol ndirauga haha na authority Dr. Kibe I'm saying authoritatively that every man should have an egg in the morning and preferably another egg in the evening na tomoka rirwo ati angari karangwa ngarikia ona ria boiro nire guteithiriria hinya wa undurume ritikumurehera githini acha gatari andu athungu magenda riu ona ndigagwo mendaga turie ki mathire macicambitie kinya iria turerirwo ri na cholesterol kinya thamaki cina cholesterol kinya anga matumbi mena cholesterol hapana kindu kiria kiega ni riri arikia kuri oguo ri tariu ni kuona oguo hiana nie o muthenya no nginya thie kilo cigana kilomita 4
Okay. Kilomita 4 ngathiururuka hakwa ngathiururuka na ti guthie tondu andu aitu nao ni marehire githina kwenda kwiyenda gwituika ati ngari ria yakwa Prado ona korwo Prado no itonye bedroom ri angienda kuingira bedroom na Prado athie aranjira atiriri ndenda guthie gym iri arathie ri is 1 kilometer away iri o haha hakuhi no egukua Prado athie hau 1 kilometer na Prado acoke amithingiririe hau murango-ini nigetha yoneke acoke oime athie kuu thiini ambirie guthie mukwa-ini uguo karigo katangiukire maguru ka exercise ni kega muno na sex by the way guthie uguo guthiururuka uguo ugathie maita ona nikio wonaga athungu magithie na tugui na hindi gathie githaka na kagui agathiururuka nigetha ndakamboeke no ithuiri ni nde ugatindaga nde ta mundu wa mucumari akiendia nyama nduriehera hari uri nawe urihianaga urutambi important, very important andu marie wega na makanyua gacai kega cai mwega ri ni ndagweta ingredients green tea mutikanyuage uyu ungi green tea ni njega muno na haria okay na igagikirwo tuindo tuu tungi ona ni tura promotirwo muno hindi ya covid tuindo tuu turagwetagwo hindi ya covid ni twega, there is no doubt about it. Njogo ciukagira ha ndagitari ni ti njogo ti njogo icio ti njogo karanga by the way no njogo karanga ona ti nut ikienjagwo na thi nuts ni iria twitaga Mediterranean diet ikoragwo na indo ta nyamu iria twitaga almond he kinyamu kiho almond gikoragwo kihana gitiri he ciumaga na itherero ciitagwo korosho korosho niyo itagwo cashew nut gwitu Murang'a once again na mutikamene ati ni ndiragweta mundu twahandithirio nyamu iria itagwo kanati keho getagwo macadamia ni mwangi wa iria tukiyuria migunda riu njuragia arume atiriri ikanyamu gaka kaiyura kaitika gwaku nginya njari urite tuigana kuma riria twambiririe guciara ngo matiriaga almond na almond iriagwo ni athungu ruraya iyuire hinya wa undurume atia oguo riu ri mugithomithio atiriri inyua arume te makondo ni maguna ngui na almond ni cia ihi ni cio ihuraga na mahiga riu ri ni mugakiumira nyone murini nagwo ni Sildenafil na Cialis koguo ri riai wega kindu kiria kingi ri ni arume guthombocania gutonga na maisha wiciragia hindi ciothe gutonga ndinamukania gutonga in fact ona ni nyendete gutonga ndutaga wira muno nigetha ndonge indi meciria macio ma gutonga ri ndukimabange riu ri gwakinyire hindi wathi kwiyigirira wathi kuhuruka na kuhuruka ona kuo ni very important mathaa 7-8 hindi urathi kuhuruka ri nake mukanguo ri ironi na ndironire andu acio guku ri ni twarihire tondu arenda gutonga arenda kuonania akite nyumba ya bedroom 8 na thiri ayo akagura Prado na thiri giti kiria ikarire ni thiri riu ri show off iyo ri to reduce na niguo turerwo nginya ne atongoria itu tondu show off ine iyo ri nake uyu ri no kurigoya ge kurigoya tarutambirwo atawa wanyitira koguo na njira mwanya yes solution itoguo kwendaga kunjuria yes no ithuĩ twĩnayo irio icio ndauga ciothe ri ciuire Kiambu ciuire Murang'a ciuire Nyeri ciuire Nyandarua in fact ni ithuĩ tu exportaga matige kuria cebe ati riu ri onwo ni kairitu karia kamwendete ri akerwo pizza corner gigoka gikirutaga ndogo kirauga iyo ni poison kindu kia muico kiria ndenda kumakania ni cai wina cukari muingi
Oyo cai wa kawaida arume tiganai na cukari ngai riu ngwikumwika atia cukari ri utumaga urehage kindu twitaga riri metabolic acidosis mwiri-ini mirimo miingi ri yendete oguo ona cancer yendete oguo metabolic acidosis respiratory acidosis mwiri ukagia na ki na acid no riu unginyua minyuire itarakuongerera acid na cukari niguo urakurehera cukari ni poison ta ni murirorera riri aria moiri ta thunguri urore kou mukirwira guku cukari ungi ukeraga wina mercury ungi nduriri kwao matinyuaga cukari by the way mabururi mamwe ndanathie Japan gutakiri ona giciko kimwe gia cukari hakuna ona Korea kuhuthira ki for what makimenyerire ona Korea gutakiri cukari cukari ni inyu muhuragiririo guku nake mundurume witu kuria nake maikaraga na hau uguo buroti agura cai ri agekira tuciko tutatu agacoka agakundirira nigetha ekire tungi tutatu ona space ya gwikira we ni guthukia urathukia mwiri wachana na cukari na indo icio ciothe cie cukari ni ngoraga ona mundurume akiria matokoyanio meho metagwo chips itari dry wega aigua ta ingi cio ande mukumbure na cio thio icio tirio cia rume ona kabokirie kenyuga gakimai no ri na ka broccoli na ka spinach I'm repeating spinach indo icio turi na cio guku ripe bananas turi na cio guku ona kumwe riu migunda riu marigo maingihire kehuthire ria gatatu andu menda kumena mamene marigo riu makinyete riri gwitu Murang'a mareruira iguru mugunda ona matire na cost no ngienda no uheo ona makondo ngienda no uheo na nicio indo iria irathii Ruraya gutangiuria ciathii Ruraya gwika atia keyword is ciakuo ciothe makadamia mothe marigo mothe broccoli mothe ciatitiko ciatwarwo Ruraya niki iriagwo ni itonga gikorobia kimwe giaturagwo na gatagati gigekirwo kauke kani haha iguru ikendio ciringi 800 kirwatu kimwe koguo ikorobia rimwe ri igima London ni ciringi 2,600 na guku no ngienda thi uke gwakwa nguhe ngunia imwe ya makondo mugacoka mukamabatithia maguna ngui ciakeho ona cio ciakehunire na ikinora ona ngui utagikiona mubiria cia tene niguo ni ciarire na nginya mugagaca nginya nyoka nginya mbea ciaciaranire muno ni ndo makondo bea ona weria mundurume ria gikondo rucine na gikondo hwaini oguo ni wega muno. Thank you very much. Wikiuria tena kuria ndagitari atageria kuririkana ndirona tahari ndona wacokia ciothe kiuria kiria riu giatigara ni riri imundu icio nacio ri cigerie ku reduce uritu tondu uritu muingi naguo ni uratuma haria harigoe kiageria kuhumahumira haria ri gukarema riu ri no kiongereire uritu-ini ri gikanyua ki na mutikananyue ndawa icio double dose na by the way wanyua kamwe to muthi karutaga wira nginya 36 hours kari omwe kari omwe ri tiga kuongerera kangi koguo kari kamwe na ndwi na thina ungi toguo gututaririe ri gatigukunina gatigukura kadipendaga na mundu o mundu kuri wendaga 25 mg kuri wendaga 50 mg kuri wendaga 200 mg 200 is on the higher side 100 mg na inyu marigitari mugitikire kwaragiria andu aya moka thibitari ukithondeka mundu blood pressure ri mwirage no menyerere gatawa karia ka blue na ti dawa yothe ya rangi wa blue hari mundu ungi uranyandikire aranjira atiriri ona turia tungi twa igunyu ri na ni twa rangi wa blue ri tutigane na tuo acha ti ciothe cia blue no wira responsibility yori ina andu a pharmacy chemist shops ina pharmacy and poisons board my force dawa icio tiga kunyuo oguo tatheremende ni ikunina andu na ugire ate tumaga atia roughly gatawa kega ri ni 250 twituna ni kuri tuikurukite nginya tugoka igana twituna which means ciringi ta 25 kindu kiria kirandakaria muno ri ni kuona tukinyuo ni anake
ona matakinyitie miaka 35 nĩ matige na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ kũmakania haha gĩkamarehere thĩna thutha-inĩ nĩ masturbation. Masturbation is very bad tondũ ĩtũmaga mwanake nerves ithogothane na central nervous system ĩgathogothana handũ twĩtaga P. Handũ hau hathogothana rĩ mwanake ona kuona nyondo toguo ndĩrakuona rĩ akarĩkia nĩ matigane na maũndũ mamwe. Na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ nĩ Sodom na Gomora. Sodomy ĩyo nayo nĩ njũru mũno ĩtũrwarĩirie airĩtu nĩo maragĩa blocked fallopian tubes nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩyo, sexually transmitted infections. Wow, thank you mũno ndagĩtarĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngoka twarĩrĩrie topic ĩngĩ na nĩtwacokia ngatho mũno. Karibuni. Nawe kũrĩ we mwĩroreri wa kĩrathi nĩnjũĩ ona rita rĩrĩ no wagunĩka mũno makĩria na nĩngĩenda ciũria ciaku ũciũrie harĩa ha comment section nĩgetha ihinda rĩngĩ tũgakorwo tũgĩcokia ciũria ici ciaku tondũ gĩkĩ gĩtagwo kĩrathi na gũtirĩ kĩrathi gĩtarĩ ciũria na njanga gũcokeria ngatho thiĩ na mbere na gũ-subscribe, kũ-like na wa view video ũgaikĩria nginya mũndũ ũcio ũngĩ nĩgetha onake tũkorwo tũgĩthoma hamwe. Nĩ ngatho njĩtagwo Carol Kinyugo Mwaũra.